Uma mudhanya wa mwanya kanithaini wa ACK mwena wa Duberi thaini wa county ya Kiabu. Lidia Dr. SK Masharia amata idhiriria kwa karo dhigoro wa kanithoshio. Lulia roko hudhira mwiona wa shiriki milioni ikome na idhano. Dudo wa kugosha na kudhatha ya gai. Ni mamu kiririo taidhiyoshio neguo madhi na abere na mwako. Hey, we are 900,000. Negia 100,000. Thank you very much. Hello, Dr. SK Masharia. Atuga teri na arya mathomaga kanithaini ucio ni macokirie gatho muno makirie kumuna na githomo kiria mamukagira kuhituka sheshieni ya Inoro FM. Inoro ni marehire umemerekia na ruthiomi ruria andu aitu na Kristiano aitu aingi maiguaga. Na kugo ni makenaga muno na ni mamukagira maundu maingi muno morutani riria tukuigua andu mararuta no horo wa urimi andu aitu aingi muno ni arimi na huri biashara ni tukenaga muno ni uhoro ucio. Mashabiki ya Inoro FM ni mauma na kanya ga gucemania emwe kwemwe na memerekia ashishi niyo ugaithia andu othe wemo osajes na kumenya mothiu madu arya mamacanjamuraga na kumathomithia igũrũ rĩa maũndũ matiganĩte. Ithuĩ hamwe na leaders na athuri a kanitha na atongoria othe a development nĩ tuona arĩ gĩĩko kĩega mũno na kĩa goro. Na Dr. Masharia o harĩa arĩ na bamĩrĩ yake na hamwe na atongoria arĩa matongoragia nao Royal Media amũkĩre ngatho citũ mũno o taguo igũcoketio nĩ ũndũ wa wĩheani ũcio wake gũtũhe ciringi milioni ĩmwe ona mbeca iria ingĩ ciothe ciarutwo. Rĩu kanitha ũyũ wa ACK Duberi kũrĩa Kiabu nĩ ũgũkorwo na ũgitĩri mũgacĩru wona rũthingo rũrũ rwarĩkia gwakwo.